Matura maingĩ ma bũrũri kũrĩa kũrĩ bũthi wa mbembe nĩ hĩndĩ marehariria kũgetha na kũmwe nĩ magethete, bũrũri ũgĩtanya magetha kĩondo rita kuona mwaka ũyũ igũrũ nĩ rĩrathimĩte tĩri o tiga kũmwe mbura yurĩte igacina maciaro ma mĩgũnda. Ũngĩcũthĩrĩria ũguo mĩgũnda rĩu kũrĩ mbembe ikuĩte, kũrĩ ingĩ itakuĩte, kũrĩ irahandirwo thutha kũringana na ũrĩa mũndũ mũhuko wake ũikaire. Na kuona mbembe nĩcio irĩagwo mũno Kenya, thirikari nĩ ĩhiũkĩte gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ ona umithio wa thithino yake. President Uhuru Kenyatta agĩatha rũhonge rwa irio nyũmũ NCPB rũgũrĩre mũrĩmi mbembe ikũnia rĩa kilo 90 na ciringi 2,500, ona gũtuĩka ũyũ noguo thogora waheanĩtwo mĩaka 2 mĩthiru. Ũhoro wa ũgũri wa mbembe area nĩ tũkoretwo twĩna changamoto nene mũno. Ta rĩu kĩhinda gĩkĩ andũ mahetwo kĩmera kĩega, mĩgũnda mĩingĩ na kĩndũ kĩrauma. No ũngĩrora ta mwaka ũcio ũrathirire, mbembe rathiĩte nginya ĩkagũrwo 2,800, hakuhĩ ĩthiĩ o 2,500. Ũkona atĩ mũrĩmi nĩ araunwo guoko. Rũhonge rũrũ rwa NCPB rũkoretwo rũkĩorotwo nĩ arĩmi amwe arĩa maugĩte matirĩ marĩhwo magetha mao marĩa matwarire kuo mĩaka 2 mĩthiru, maratĩmĩra ciringi birioni 4, na rĩu arĩmi amwe ona nĩ matigire kwenderia NCPB na rĩu mendagĩria agũri kĩũmbe. President agĩathana atĩ arĩmi ama arĩa matwarire magetha mao kwa NCPB marĩhwo gũgĩkinyĩria tariki 2 mweri wa 10. Oho President athĩte NCPB ĩheane makũmbĩ mayo marĩa matarahũthĩka kũrĩ arĩmi na thogora wa ciringi 3 handũ ha ciringi 10 nĩguo mahote kũigaiga maciaro mao handũ ha kũgũrĩrwo becũ, na inyihĩrie arĩmi thogora wa kũmithia mbembe kuma ciringi 40 kinyagia ciringi 20. President augĩte bũrũri ndũkũgũra mbembe kuma nja ya mĩhĩrĩgo ya Kenya, na ene ithĩi mabatiĩ kũgũra mbembe o gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari ĩkĩranĩra atĩ nĩ kwanjĩrĩria kũheana mĩtambo ya kũmithia mbembe kũrĩ arĩmi kĩũmbe marĩ ikundi-inĩ kana ona thothaitĩ-inĩ. Nayo ngano kũingĩ nĩ hĩndĩ ĩragethwo na kũngĩ nĩ hĩndĩ ĩkirie kũgethwo. Rĩu President agĩathana ithabu rĩa ngano yothe bũrũri-inĩ rĩkwo nĩ Ministry ya ũrĩmi mbere ya gwĩciria kũgũra ngano nja ya bũrũri na gwatha ene ithĩi cia ngano bũrũri-inĩ magũre ngano ĩrĩa ĩrĩ moko-inĩ ma arĩmi. Andũ nĩ hĩndĩ marathiĩ kũgetha ngano iragũrwo ũrĩa tagũte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.